nino nyabe hoe adoyo de to nino na isio de ni TV cia online kuria atuga tribunal mito nino nyabe hoe handu haguturumira atungatiri itu numai Waugua. Reke igue murigo wanyu tondu na inyuĩ nĩ mũkuaga itu hoe mũno na ndamũthaitha handũ ha gũtũrũmĩra mũthuri ta ũyũ tũtĩĩte mũno andũ a Catholic matirĩ makena Pope agĩtwo ciugo kana tiguo andũ a Catholic ũngĩenda kũmenya acirika ao matirĩ makena mangĩigua atongoria ao magĩprofile magĩtwo ciugo na nĩ kwenda kũmwĩra atungatĩri aitũ inyuĩ mũtirĩ ngui inyuĩ mũtirĩ mbũri inyuĩ mũtirĩ maũndũ macio mothe mũretwo nĩ ciana cianyu no nĩ wega mũmenye kĩrĩa mũndũ ahandaga no kĩageka atĩa tũke ndĩmwĩre kiugo gĩkĩ niĩ na nĩ wega nderie haha gĩthomo gĩkĩ gĩkagwo o mwaka ĩtiguo twarĩkia haha nĩ ngwĩra andũ aya na nĩ ngũmwĩkĩrĩra video ya 2017 gĩthomo kĩrĩa twekĩire Nyayo Stadium twĩna mũthamaki Uhuru githĩ mũtirandirikana twĩna video cia 2016 hĩndĩ ĩrĩa twendete mũthamaki o ũyũ twĩna video cia 2024 hĩndĩ ĩrĩa twetire mũthamaki witũ wa bũrũri na ũrĩa warĩ former Deputy President Rigathi wa Gachagua kũrĩa Naikuru githĩ mũtirandirikana nĩ inyuĩ tinyuĩ mwamahoire mũkĩmahoera mwarĩ ũru mũkĩmahoera mwarĩ na nda cianyu nĩ nda cianyu cia mũtwarĩte Naikuru niĩ nĩ kwenda kwĩra former Deputy President with all due respect ndakũthaitha na gĩtĩo angĩkorwo mabiũ nĩ ũtũthũire ndũgatũmenyere atungatĩri aitũ ithuĩ nĩ tũmwendete ithuĩ nĩ tũmũtĩĩte o ũrĩa mũrĩ kana mũthiaga ngũrũ tũmwendete ũguo kana mũtigeithanagia tũmwendete ũguo Reverend Sabi Samuel na njuge kiugo gĩkĩ ira tũtinathiĩ State House tondũ wa ciringi 5,000 iria andũ maraheirwo ithuĩ tũrĩanĩte gũkĩra 5,000 na tũkwenda gũkonfamĩra haha gũtirĩ mũndũ tũrendirie tondũ gũtirĩ polling station ĩkoragwo State House kana nĩ mũrenda harĩa mũgũikia kura